mutumia wa ngoje. Yes. Ni akorwo mundu urungiriire muno kiwitikio na akorwo ni ndungata ya nginya ihoero ria mwathani. Yes. Na ni mundu woira wake auga aro ni mauga ni ma ucio no mutumia ngoje. Yes. Tondu woira wake na murumeri naguo riu cikorwo ci parallel lines that never meet. Mrs. Ngoja ri ni augete munyaka area utungana naguo ri ni cokete ugacungiria tongi mutoikia mutondo-ini wa mehia. You see Mrs. Ngoja ri ni merega gukona harambe ya huru kuria Dausis kwa kanitha-ini wao. Ni maraka huru ya kanitha multipurpose hall ya micemania ni what have you. Iyo ni project nene ya Dausis ri tikahoro. Yes. Ucio ni mwako munene. Ni mwako munene. Tondu na mafactor uria magithondeka horo iharagia ta mukawa where even visiting delegations can stay overnight or a day or two. Riu Mrs. Ngoja ri eto nyina Salome. Wa Salome. Wa Salome ri ni akoretwo ari very instrumental hari thoko ereko thoko yo ya horu. Yes. Na ni magituanagira ni yake ni anete kiria matuaneire muthenya ucio wa thoko ri niguo akwa kienda kindu gitao rafo. Rafo ici ciendagio hindi ya harambi. Na rimwe ni cimomoraga ingo ya mundu muno uguthitwo gicungi tigiti namba 6 wa rendi na gicungi aria mohaga nao they are sadist mohaga tata ya rũgongo rwa gwitũ itiaga bagiti ya macani. Gicungi githagwo gikaihũrĩrĩrio mĩnyore wathugio kaigua ti kĩritũ ukaru no ndikiohe wega muno ukaruka ni thaburia ukohora maratathi maingĩ wakinya muthingi wakora gicungi kwanja kia ngirini uthuri warire gicungi kiu akirekirie hau renji uma kanitha riu andu othe makigura mwe na menye twina thimu grand prize. Yes. Ni thimu riu grand prize thoko-ini ya Dausis ri irari water dispenser. Iyo ni njega riu indo ta icio rũgongo ndũngĩaciguire tene tondu iroka ihũthĩre ndu na ndĩngĩkĩhũthĩra makara une wageire thitima. Yes. Nĩ ũndũ wa last mile. So the grand prize was a water dispenser na chuva yake ya mai. Nĩ gwĩ chuva ici nyũmũ. Yes. Ĩno ĩkĩra mai dispenser. Yes. Rĩu rĩ as luck would have it rĩ watagathwo rĩ tigiti wa Mrs. Ngoja nyina wa Salome rĩ nĩguo ratũranire wega na kĩ na dispenser yake nĩyo dispenser yake. Nĩyo no nginya ngiugĩrwo ngemi. Citahana kwanja andũ a rũgongo rũu andũ a mwaki ũcio mwaki witũ wa Sicilia ndio nĩ ithuĩ tu mwaki witũ wa Maria Goreti ithuĩ twathiĩ na grand prize. Yes. Riu dispenser no ri nicokete kumurehera maundu matari mega kuringana nake na arauga ni ekumieheria angĩkorwo niwe gutuma aume wega-inĩ wake wa Yehova wa Kristo. Yes. You see nĩaraumagarĩte agathiĩ kwa mwarĩ na ibata rĩa gĩthibitarĩ oro hamwe na a well deserved break hĩndĩ ĩno ya mambura nona rĩu agĩtiga Ngoja mũciĩ. Ngoja agĩtigwo mũciĩ ciana nĩ ng'ima gũtirĩ wengenye ũguo maikara na mũthuri na mũtumia no me mũciĩ na nĩ makĩigĩtwo wega nĩ ciana. Yes. Rĩu Ngoja nake rĩ tondũ nĩakĩrĩ you see when people in an age set meet mana tamacoka ciana they develop very funny ideas and they implement. Andũ arika rĩmwe me hamwe rĩ. Yes. They never grow old. Acio na andũ arika rĩmwe mangĩmenya wega harĩa marĩ is a contained environment no maingĩre nginya bouncing castle.
maconokagira ki maitho mangi tondu nguja nake ni wa muratina ri nä ahåthagä ä no ya moko nä aragitangaga andå tondå rä u nona må ka rä u akä rä Nairobi rä u no nginya ethe company nä aretha company na ndendaga gå thiä mburoti må no kuma hä ndä maiyä two cora matanekä ra thitima yairwe mburoti nä onaga presence yake kå ndå kå u rä nä security. He is a source of security. Yes. In his home. Nä aragä tagara take ya gatitå na Jeremia na mahå thå maikarangä å manyihie hwaä karutä ra må ndå rå hia nä amä kimaga rä u mwe wao rä ararehe idea onire handå na nä o rä u Genesis ya mehia maya marayakä rä rwo nä wa Salome au atä rä ngonje nuona må tambo å rä a wä naguo harä a iä thikå hehio hehagia å cio kå ragwo na maä mahehu na mahiå rä u gatå ngä kau ke hau igå rå rä å ngä kä ra nyamå ho rä twakurumania tå kå nywa ya birinji and you know when people at an age set they accept and implement very silly ideas titå nä wä ciragia rehe ng'aria ruta må tå ngä å cio ä twambe tå gerie na nuthu wainamia nyamå ä kä ro dispenser mena ä ithano nä å no wa hä ndä ya mambura yambe hehe maä hinya gå keinyagå makunda katarä hä ndä twanyua ndugatahe mwana å cio nayo okorwo ndwenda må ratina mboirwo mwena å cio nä wa hiå mwena wa birinji rä nä å wa mbururu å cio må tune nä hiå manena rä oneka atä rä rä tondå na thatå inä kä rä ria å rengä rä u maraihå ria ta kå garå ra hei to må tumia athiä te kiumia rä kaå ndå kau nä makaripitä te 4 days in a row. They are very excited. Ona makiarahå rana rä mana atito oi tå thiä burinji kaä ngå nji atarä arokä ra arahå ra mahå thå nä tå renda ice cube rĩu rĩ tona rĩu andũ a kũmĩkunda nayo nĩ ĩkĩrĩ consequences you know fiscal and likewise rĩ kũragĩkinya mũthenya ũrĩa rĩu Mrs. Gonje Mrs. Gonje egũcoka one day before tondũ nĩ maya nathĩ na nyamũ ĩno thambie wega gwacokwo rĩ nyamũ ĩno rĩ nona ũrĩa mũkumuthaga kĩbũyũ kĩa mwana ũthambi no ng'arie nyamu no mĩige riũa-inĩ kidogo tondũ no ĩtũhe mwagwa ĩcoke ĩrehe kĩu ĩrehe thĩna rĩu nya Salome agĩũka rĩ ndĩragĩcoketio harĩa ĩkoragwo no unknown to Junge nĩ hararĩ na residue ngũnje thambia macini ndĩna thira content yothe ndanathambia twaigua mũtumia oka mũthenya ũmwe mbere rĩu ĩna hĩa ici ndĩitionekaga risavu ĩna hĩa itangi rĩrĩa onetie itawa no reserve tanki rĩ ĩna hĩa igĩrĩ na kĩndũ na nĩ waigua mũthomi nĩ agĩũka rĩu riũa ũrĩa rĩhana nĩo gĩkombe gĩa 15 dispenser ambe aringe tũmaĩ nĩ arauga mehia nĩ mũingĩrĩte wega tondũ akiuga amenya nĩkĩ aranyua rĩ arĩ cipi ya kana ya mairĩte
Mwathani sindwe. Ngoje. Nendwe. Ngoje. Oi. Mojo rage mundu are kwa wainga. Nendo ninge. Wende ta inege ni au. Ngoje ne njoi mwekete dispenser ndare ire kanitha. Areke njuke ya thuri tugucemanagia nao. Ruta uira kerando. Ni arameaga kena muno. Ni uri uri thiini waku no ndimuririkania ati ngoma egwakwa. Saitani ndanakenio ni andu aria maracokire ihoero. Mahinda maria twarĩ na crusade na kesa cia kurugia mwaka. Ndanakira ni andu acio marahonokanĩra agĩrĩire na gũtingiarĩrwo nĩ ehia. Aratwetha mĩciĩ. Rĩu ĩhandĩtwo gwakwa. Taici tũraria na inyuĩ ũguo niĩ ndi alcoholism. Alcoholism. Taici ndi alcoholism. Eudena ina Salome atarĩria andũ circumstances iria aranyuire nacio rĩ magatheka. Nĩ ndĩretahĩirie. Ngũnje wakwa aretereire thiĩ Nairobi. Na ngũnje wakwa nĩ mwĩhia wa ũma, no mehia make matiko hakiri icio nyingĩ. Maũndũ mau nĩ kwĩrwo nĩ agatitũ na mahũthũ. Andũ acio marika make. Acio maceraga nao nĩo mathũkĩirie mũthuri. Taici mũranyona ũguo ndĩmĩrutĩte mahuti na nganyua. Dispenser yo tayari ni amĩofete for donation. Tondũ rauga mehia mamĩingĩrĩte nginya mĩkiha thĩinĩ. Nĩarona ĩyo nĩyo channel ĩrĩa mũcukani agerete kũingĩra gwake. Noguo ngoma aingĩraga. Nĩ mũkundu ya moko. The alcoholism. Salome akĩrĩ alcoholism. Ona thaa ici no ndĩraigua ti haha thikĩrĩrio. Nyamũ ĩyo ndiũĩ mamĩendeire kĩ. Nĩ thaa 10 na 41.